Mathiko-inĩ ma Francis Ngarĩ mwena wa Kĩarũkũngũ Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo gĩcanjama gĩkĩ gĩtumũkĩte rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua kwaragia na mũingĩ na njĩra ya thimũ. Twĩna mahinda maritũ mũno ta rũrĩrĩ nĩ ũndũ wa kũnyarirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Gathogo, agatũhũra mũno na agatũnyarira ta nyũmba. Tarĩu ararehe mũcere kuma na gũkũ Rũraya, mũcere witũ ũkaga mũndũ wa kũgũra. Rĩu mũcere witũ ũgwĩte bei-inĩ ciringi 60, no makarehe mũcere kuma na kũu nja nĩgetha mahĩnjĩrĩrie andũ aitũ nĩguo tũthĩne tũtuĩke ahoi tũmũinagĩre. Gũtirĩ mũndũ tũkainamĩrĩra na gũtirĩ mũndũ tũkainĩra, tũtingĩinĩra mũndũ twĩ ngombo. Nĩ ũndũ ũrĩa wĩyumĩririe rĩrĩ MCA wa Tavere Peter Karenga na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Mwea wa Gĩcũa wa Rũĩ mahũrĩire Gachagua thimũ na nĩguo ageithie na kwaria na mũingĩ ũyũ, na thutha wa kũgweta atĩ mũmbunge wa Mwea Mĩrĩma Ingĩ nĩ ũmwe wa kunyanĩria rũrĩrĩ. Ta mũjumbe wanyu gwĩtwo Mĩrĩma Ingĩ nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ wa kwendia rũrĩrĩ rwitũ, na nĩo maikaraga na rũtũ agĩtũhatĩrĩria. Na nĩho maingĩ agũthũkire kuma kũrĩa gũikarĩte na kũrũgamia mĩario ĩno ya thimũ. Gĩcanjama gĩatumũka akĩerekeria Gachagua mĩario, ĩndĩ mũingĩ wa mbũrũrũka ũkĩenda Gachagua gũthiĩ na mbere na mĩario. Hello. Sawa, Your Excellency. Sawa, Your Excellency. Maingĩ agĩtunyũkithia aya erĩ kamero na agĩtetia gĩko gĩkĩ, ĩndĩ mathiko macokereria thutha mũtheri. Tulieni kidogo tafadhali. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.